ciitagwo bypass kũrĩa Nyairobi nĩ ũciũĩ agĩkĩra lami akĩrehe thitima akĩrehe maĩ nyũmba ikĩambata rĩu rĩ andũ marauga atĩrĩrĩ we ũratinio mbeca cia nyũmba mũgũnda nĩ wa thirikari nyũmba mbeca nĩ worutĩte ũgatinio housing levy nyũmba ĩgakwo ĩgacoka ĩkenderio mũndũ makoria mbeca cirĩ irathiĩ kũ kĩu nĩkĩo kĩrakarĩtie andũ mũndũ arauga atĩrĩrĩ nĩ tũrĩkĩrio barabara na nĩguo ndakwĩra kĩrĩa kĩrakarĩtie andũ what part of ya sela ici maybe your excellency ya maybe maũndũ ta housing tondũ hĩndĩ ĩyo twathiũrũkaga gũkũ no amũteithirie gũthiũrũrũkĩrĩria no igwire president akiuga ni ndiaragĩrĩria project cia thirikari ni ndaremirwo nĩ gũka TV nĩ kwarĩrĩria nyũmba ici tondũ andũ matiracienda rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Wanyambura andũ moka haha marakĩnjĩra atĩrĩrĩ bara ciothe cia mau nĩ ciarũgamire Nyandarũa gũtirĩ bara nemwe njake Meru gũtirĩ bara nemwe njake mũrokire na president mũrahingũra barabara harĩa engineer maumagara ndi marori maramu mathutha mũroka hakĩrĩ Nyaga Kagumo mũrahingũra barabara mwarũgama mwathiĩ marori maramu mathutha maũndũ macio nĩ marakarĩtie andũ aitũ mũno macio kwanza mate gũtirĩ project ona ĩmwe ya president Uhuru wa Kenyatta ĩrĩkĩte na gũtirĩ project ona ĩmwe yanjĩrĩirio njerũ namba 2 kĩndũ gĩtagwo pending bills nĩ twerĩire andũ Wanyambura tondũ andũ a biacara mararĩ haha mena ũru mũingĩ mũno atĩ wona twaingĩra thirikari-inĩ within the first 100 days to pending bills committee na makaigua mena ũru mũingĩ mũno na kazi ni kazi pesa mfukoni mũgĩtuĩra nĩ mũgũtwĩkĩra mbeca mĩhuko na tukiuga nĩ sawa machiringi bara marĩ mũhuko makĩgwa mũkĩoya mũgĩthiĩ namo rĩu kaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ na niĩ nderĩte tura tunini twari natuo rĩ mũgĩũka mũgĩka atĩa mũgĩũka mũkĩoya wakĩigua rĩu andũ makiuga atĩrĩrĩ kuo gĩkũyũ gĩkuo tondũ economy nĩ rĩathũkire tondũ tuoire maũndũ matarĩ na priority ya